shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo. President Ruto kwanirira tishukuru ni gucokwo kiumia giukite. Thukuru nyingi gutara hathara kumana na muyuro wa mbura. Negatho negwitikira kunyitana na ithi thiini wa mohoro maitu ma thaa ithatu. Rita riakwa ni Wakarura Wanyitu, mutarite na njira ya ciiko agetwo Tracy Wairimu. Na tukiambiriria ni ati madagitari mari na mathaa 24 makoro macokete wira thutha wa ngwataniro ya KMPDU gwikira kirore ngirimiti-ini ya gucoka wira. Ngirimiti ino ikiranirwo gatagati ka KMPDU, thirikari nene, thirikari cia county na ministry ya ugima mwega wa mwiri. Mwandiki witu wa mohoro wa Bui rena horo makiri wa Bui wa Macharia rena horo makiria. Tariki 13 mweri wa gatatu nirio madagitari mambiriirie mugomo guothe bururi-ini makienda mahingirio maundu maria maiguithanirie na thirikari mwaka wa 2017. Thikũ 56 thutha ucio mugomo ucio ni ukinyite muthia thutha wa ngwataniro ya KMPDU gwikiranira ngirimiti ya mutaratara wa gucoka wira na thirikari ya bururi, thirikari cia county ona ministry ya ugima wa mwiri. And they endorsed that we signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike that began on 13th of March 2024 has been called off. Undu uyu ukinyaniirio thutha wa mucemanio uria urakuruhanitie anyiti itemi othe ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri, mucemanio uria maiguithaniirie mamwe ma maundu 19 maria mari ngirimiti-ini iyo. We thought that we had arrived at a deal, but it was not to be, and we kept the country waiting. However, I want to say last night we all found a place in our hearts to agree. Mbere wa Kenya thaino ne maume kuria marari kuthie magwikara mucii kana mamwe kuthie uceria alternative treatment cia cibitari ne macioke macibitari metu no tukwambiriria ruyu kirauko. Ndeto cigi arutwo a udagitari aria marikia mathomo ni undu urekirirwo makiria mugomo-ini uyu na kuona ti undu uiguithaniirio, madagitari meraniire guthie na mbere na gutigirira ni mona kihoto kiao. Interns will have to wait a little bit longer. We have agreed on a 60 days period that they will not be posted, but we'll be having conversations on this issue. But one thing we must assure everybody, the rights of workers as enshrined in a collective bargaining agreement that is signed, that is sacrosanct, we will always endeavor to protect that. My friends, let us go back to work. All the names that you called me, I want to wash them away today. And should we as a ministry have erred in any way, today marks a new beginning. Even though there's a medal at the end, the other side, the losses along the way are just too heavy to even celebrate that win. And since we've been here before, my word of play will be that we should never find ourselves in such a situation. Thirikari neranire gutigirira ni matwarithia na mbere ndereti igie maundu maria maracungiriirie mugomo uyu gutigirira ni ria muthia mugomo toyu wonekana bururi-ini. Turahoya madagitari maitu tutigakorwo ati okahinda tutagirira nginya riria maundu magakinya haha gukagea mugomo andu makambagiriria kwaria tene muno niguo tutigana korwo ati twina mieri iri andu matararuta wira. Niguo tikage no horo wa kugidaya na kwigucia andu macoke wira mathie matungate muingi ni tondu iguru ria maundu maya mothe ona tukigiginyanaga guti kindu kingikira muoyo.
Kiumia giukite nirio miario tanyitwo gutwarithio na mbere kumurika maundu ma arigitani kana clinical officers ario nao magomete. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. President William Ruto augite cukuru ciothe ikahingũrwo tariki 13 mweri uyu, nao ni thutha wa urutani wa ruhonge rwa urathi wa riera uria ugite mbura ni kunyiha. President augite cukuru iria ithukangitio ni muiyuro ni igwakwo kugera kigina kiria gigukinyanirio kuhitukira NGCDF. Gathani wa Jehia ena riboti makiria. Kuringana na riboti cia ruhonge rwa urathi wa riera ya kuma tariki 7 nginyagia tariki 13 mweri uyu, mbura nene iria ikoretwo ikiura iguthie inyihite. Utarani uyu niguo President William Ruto augite utumite thirikari ikinyanirie itua ria kuhingura cukuru. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo. Shukuru ciatiritwe kuhingũrwo maita meri kuma tariki 29 mweri wa kana nginya tariki 6 mweri uyu wa gatano, na thutha ucio President akianirira shukuru citikuhingũrwo kwa ihinda ritoikaine. Wagagu uria ukoretwo kuo ni hathara iria itigitwo macukuru-ini kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura, no President eranire thirikari ni ihariirie gutigirira arutwo ni macokereria cukuru gutari mihinga. We have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school. Aciari ni mamukiritie itua riri makihoka wona ciana ciacoka cukuru gutiri undu gutuma mahunduke mucii ringi. Toru counties nicio cina capability kana nicio cina uhoti wa kudeal na emergencies. Njurie na gitio kinene muno magavana mothe mwitekere kunyitanira na thukuru na MPs na atongoria othe okundu kuria muri guku gwito ni tondu ni kuharuruku tiguthuku muno, na riu ningi kuria kungikorwo guthukite ni twi thirikari ni gutunyitira itemi riu ya gututhondekera cioro na maundu maria mangikorwo mahitanite. No nginya mundu atiga one ati mwana wake ni akinya handu haria hagiriire na korwo ni ihinda ria kuma thukuru ri ringi ni agukana muthagane ona ciana igithia ko expert mathomo mao ni hako handu haritu muno muciari karete na mwana gicagi na twendaga hendiria mwana githomo-ini, na no tugukihoya thirikari ni undu wa kuria kwina mafuriko maigirire na mateithiririe. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathani wa Jehia. Rere thirikari yaniriire tariki njeru cia cukuru kuhingũrwo, arutwo a cukuru imwe mahota kwaga gucoka cukuru thutha wa cukuru iria mathiaga guthukangio ni mai na ingi kwaraha. Na tore Muriuki wa Mucoki aratariria ona gutuika thirikari yugite cukuru iria ithukangitio ni iguthondekwo kuhitukira kigina kia NGCDF, ihinda riria ritigarite niguo cukuru ihingũrwo tire iganu ria guthondeka cukuru ici undu arutwo mangicoka. Kiambĩrĩria-inĩ cukuru ciarĩ ihingũrwo muthia wa mweri wa kanana, no thirikari ĩgĩteria kũhingũrwo kũu kumana na ũgwati wa mwaraho wa maĩ kumana na mbura nene. Thutha wa gũthũrima gĩkĩro kĩa mbura, thirikari yugĩte cukuru ikahingũrwo Jumatatu tariki 13, no kĩũria kĩnene nĩ kana arutwo othe nĩ magacoka cukuru thutha wa cukuru imwe kwaraha kana kũmomorwo biũ nĩ maĩ. Kuringana na mwaria wa thirikari, cukuru 1,203 cia mũthingi nĩ cihutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ na arutwo 439 na 21 arĩa mathiaga cukuru ici maya kwaga gũcoka cukuru. Makĩria ya ũguo, cioro 3,945 cia cukuru cia mũthingi nĩ imomokete, ũguo kũiga arutwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Cukuru cia secondary 294 nĩ ciohutie nĩ mwaraho, ũguo arutwo 128 na 358 maya kwaga gũcoka cukuru, rĩrĩ mabati ma cukuru ingĩ 81 mamomoretwo nĩ huho kumana na mbura nene. Over close to 600,000
learners cannot go back to school as we speak currently. Ona gutuika President Ruto augete cukuru iria momoku na kuria kwarahite nigwo kwa ringi kuhitukira kigina kia NGCDF kiuria kinene ni kana waki ucio ni ugakorwo rikite tugikinya Jumatatu tariki 13 riria cukuru ikahingurwo. Ona kuhana oroguo abuke ni majeti kwibanga matura-ini mbere ya cukuru kuhingurwo. Nie kieni twina mubango na Tana Waterworks kuma rucio tugwe irathi tugwe cioro-ini citu cioro nicio irahurirwo moto ni iraiyurire twambiririe ku exhaust tugitwaraga kuria municipality ya Nyeri kuria kuri na siwa. That one ni tukugeria gicugu twiridi na ni tugukorwa tukigua kuria kungi kwa kwina thina tutethaniririe na mathukuru nigetha ciana ithome itena wagagu na itena mathina o monde kubetukira mbure ya muiyoro. Hari cukuru 170 makiria ma cukuru 130 ni irabatara urgent need no ni tukigeria haria tukuhota. Kiagago gia cukuru kuhingurwo giukite ri ruhonge rwa riera rugite mbura ni guthii na mbere na kura icigo-ini itiganite bururi-ini ona gutuika rugite matuko meguka mbura ni kunyiha. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki. Rĩrĩ thirikari yanĩrĩire arutwo nĩ magacoka cukuru kiumia gĩũkĩte makiri ma andũ arĩa methete wĩgitio wa mwaraho macukuru-inĩ matiganĩte no matigĩtwo matekũmenya kũrĩa mekũrora. Kaunti-inĩ kenda cia gatagatĩ ga bũrũri makiria ma ethari mwaraho 200,000 matiũĩ kũrĩa mekũrora kuona makoretwo magĩikara thukuru-inĩ itiganĩte na kwahota gũkorwo gũtirĩ handũ magũkorwo magĩthiĩ gũikara. Haruni Njoroge wa Maina nĩ ũratarĩria riboti. Hari kaunti kenda iria ruhonge rwa mutharaba mutune gatagati ka bururi rurugamiriire iria ni Nyeri, Murang'a, Meru, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Kiambu, Laikipia na Nyandarua. No Laikipia, Kirinyaga na Nyandarua andu matathamĩire macukuru-inĩ kwĩgitia ũgwati wa mũiyũro. Na rĩrĩ thirikari yathanĩte cukuru iracokereria kiumia gĩũkĩte family makiria 250 iria ciethete ũikaro macukuru-inĩ kaunti-inĩ icio ingĩ mũgwanja citiũĩ cikũrora nakũ. Mũhano ta kaunti ya Nyeri, thukuru cia Gĩthirũ, Thũngũma na Kĩng'ong'o nĩkuo ũikaro wa family 40 na kuona family ĩmwe itaragwo gũkorwo na andũ 5. Aya nĩ andũ marakuhĩrĩria 200. Kuringana na ruhonge rwa mutharaba mutune, Murang'a cukuru-inĩ wa Ngũtũ nĩkuo andũ makiria 250 mathamĩire. Kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi family makiria 41 ciethete mwĩgitio cukuru-inĩ cia Gĩtongoto na YMCA Mugona. The devastating effects of the floods and landslides are also being felt in the education sector, with various schools experiencing infrastructural disruption and hosting internally displaced persons, IDPs. Embu family 50 ciegitĩtie mũiyũro cukuru-inĩ wa Njerũ, Meru family 2 ciregitia mũiyũro cukuru-inĩ wa Kirimba, na kuo Kiambu family 41 ciethete ũikaro cukuru-inĩ cia Angaza, Kino, Kiambogorari na Karuri Banana. Gũtiũĩkaine kũrĩa family ici cigũthiĩ mbere ya thikũ 4 cithirĩte nĩguo kwehera cukuru cihingũrwo. Gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ hamũrithĩtie family 817 iria ciraikaraga cukuru-inĩ 6 kuma cukuru-inĩ wa Mũnainĩ Nyeri, wa ACK St Mary's Kino, wa St Augustine, wa Mwĩhoko, wa Luda na wa Kahawa Wendani, ici 5 cirĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ona ethari ũgwati wa mwaraho wa maĩ mahiũ 290 nĩ marathamirio kuma cukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngea, amwe maratwarwo mũciĩ-inĩ wa ciana, angĩ maratwarwo kanitha-inĩ wa AIC Kamucira na angĩ marakomborerwo nyũmba mĩeri 3 mebange. Kuringana na ruhonge rwa mutharaba mutune, kaunti-inĩ ici kenda cia gatagatĩ ka bũrũri nĩ kũrĩ na family ingĩ 181 cirĩ na andũ makiria ma 5,000 mathamĩire kwa andũ ao. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Na tugithina mbere ni ati President William Ruto ni aheanite mwerekera wa ati muthi wa juma kiumia giki ukorwo ari muthenya wa kivururi wa uhadi wa miti kuririkana aria makuite kumana na muyuro. Oho thirikari yugite namba ya andu aria makuite kuhitukira kihukanio kia bureno ya muihuro makinyite 257 thutha wa andu 19 ukwe thiini wa mathaa 24 mahituku. Waithira wa andu ati eno horo makiria Areta njira ya kuririkana aria makuite kumana na muyuro wa mbura iria ikoretwo ikiura. President William Ruto ni aniriire tariki 10 kiumia giki gukorwo ari muthenya wa kibururi wa kuhanda miti. Oho muthi ucio ni ugakorwo ikinya ria gutwarithia na mbere tabarira ya thirikari ya kuhanda miti bilioni 15 gukinyiria mwaka wa 2032. Kila Mkenya Ijumaa ijayo tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya matatizo haya ya climate change ni kushughulikia mambo ya mazingira, tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana serikali nzima. Ijumaa hii tarehe 10 sote kama Wakenya tutaungana, tupande miti na tujue ya kwamba suluhu kamili ya matatizo ya kiangazi na mafuriko ni kushughulikia mambo yetu ya mazingira. Ikinya riri ria thirikari rikinyanirio gutigirira ati maria maturigicĩire ni maramato uria kwagĩrĩire niguo kunyihia mogwati na hathara ya ucenjia wa riera. Na kuringana na ndũmĩrĩri ya mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, gukinyĩria riu andu aria makuite kuhitukira kihuhukanio kia mbura ya muiyuro makinyite andu 257. O ni thutha wa andu angi 19 gukua thiini wa mathaa 24. Family iria ihatĩrĩirio ni muiyuro igakinyiria 54,000 na muigana wa ithabu ria andu othe rigitimira 200,000. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Duati. Ngwatanĩro ya Azimio ni matetetie thirikari ya Kenya Kwanza ni kire maugite ni wagi wa mubango mwega wa cukuru kuhingũrwo kiumia giukite, makiuga thukuru nyingi ni cirabatara guthondekwo weru thutha wa guthukangio ni mbura. Azimio maugite thirikari ni igondereire hari kwanĩrĩra miaraho ya ugwati munene wa mbura guku bururi-ini. Oroho mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni akomithitie thirikari ni kwaga mubango hingo ya guthamio kwa aikari a Mathare, akiuga kigina kiria maraheo ti kiiganu. Another public holiday. We are all for tree planting for sure. But another public holiday? I don't know. My colleagues could with regard to opening of the schools, yes, I think for once now they are looking, I think they should apologize to the director of meteorological department for embarrassing him in public. Now they are properly guided scientifically. Our children definitely need to go to school. But please take into account, Emmanuel, what you have said about so many of them affected. 150 schools will need reconstruction. Ethari mbura na aria mathamitio kuma micini yao kurumirira kuyura kwa njui mwena wa Mathare kaunti-ini ya Nairobi ni mashakaite ni uria marauga jokera riboti iyo Njoge Muhera. Ethari mbura na aria mathamitio kuma micini yao kurumirira muyuro wa njui mwena wa Mathare kaunti-ini ya Nairobi ni mashakaite gikiro kinene muno ni muhatikano uria wi kambi-ini ya Mutharaba Mutune. Maugite ona thengia wa thirikari kumathirira mathame micii yao guku matirona uteithio muiganu. Ikua wa Boshi ni utuhariririe riboti ino. Ni aikari a itura ni Mathare aria metharite mbura na muyuro wa kiguuru-ini ruru na guthamirio kambi-ini ino iria irikia maiko kuria mahetwo guikaro ni ruhonge rwa Mutharaba Mutune. Tucerete kambi-ini ino na mbica iria turacemania nayo ni ya ciana na atumia aria aingi ao mahutitio ni muyuro uyu makihatikana hema-ini ici. Guku thiini turacemania na ani cia Jerry na Rosemary Muthoni na aria maikarite itura-ini ria Mathare makiria ma miaka 15, no riu
kĩgirĩko kĩao arĩ mĩikarĩre mĩritũ kambĩ-inĩ ĩno, kuona hema ici o ĩmwe yacio ĩrĩ na makĩria ma andũ 80, aingĩ marĩ ciana gũkũ magĩtigĩra kũgomerwo nĩ mĩrimũ. Ici nĩ mũritũ mũno, tondũ ni ndarĩ mũndũ wa gũkĩra ngathi gĩbarũa gĩakwa, ngathi ngĩruta mawĩra makwa, ngacoka nyũmba ngora ciana ciakwa. Rĩu kumana hau gũkũ nta njera ndũngiuma ũthi kũndũ tũnakinya wa gũthiĩ gũtirĩ. Ĩna ihinda iritũ mũno nĩ ũndũ rĩrĩa ciana haha nĩ irabatara gũthoma, nĩ irabatara kũrĩa na kũnyua, na nĩ irabatara gũikara handũ hega, ti handũ ta haha ũguo tũraikara tũhinyanĩte. Nĩ macakaĩte kwaga indo cia bata cia mahũthĩro ta tauro cia ũtheru harĩ airĩtu, bafu cia gwĩthambĩra, mathabuni na nguo cia gũcenjia gũkũ makiuga ona cioro maciamũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ. Tana tũrĩherwo nyũmba tume kũndũ gũkũ kwĩna andũ arwaru, ũtheru gũtirĩ, ta rĩu nginya ciro gũtirĩ na ciro thikũ igĩrĩ, mũthĩ nĩkuo kĩro kĩarehwo. Ta ithuĩ tũrĩ atumia kana aciana, mwana tondũ ndĩrabatara kũmũthambia, hatirĩ handũ ha kũmũthambĩria, niĩ mwenye ndĩrabatara gwĩthamba, hatirĩ handũ ha gwĩthambĩra. Na thabuni wa gwĩthamba, maĩ gũtirĩ, na nguo cia gũcenjia tũtirĩ, na maturesi cia gũkomera. Ciĩgiĩ ũteithio kuma kũrĩ thirikari, maugĩte ona thutha wa kwĩrĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi 10,000 o mũciĩ, gũtirĩ ona kĩbungo kana hera mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari. Kũrĩa tũraikara nĩ kũramomorirwo, gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ tũreta haitũ, rĩu tũikarĩte gũkũ ũguo tũtiramenya thutha kana mbere. No at least mũndũ agĩkorwo na ciringi mũhuko, mũndũ no ahote kũmenya kũrĩa gwetha kanyũmba ka raithi na ũikare na bamĩrĩ yaku, no cokerere mawĩra maku mana hau kabere. Kũrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria gũthama kambĩ-inĩ ĩno, kuona aingĩ marĩ na hinya wa kwĩmathĩra, ĩndĩ ũndũ ũyũ gwa kahinda gaka ndũngĩhoteteka, kuona matirĩ ona ciringi ĩmwe mĩhuko-inĩ yao. Batara ũteithio ũrĩa tũngĩhota kuma gũkũ twĩkomberere nyũmba citũ. Kire zero rĩu twanjia mũtũrĩre witũ zero, tũgũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Ogo noguo ndĩra thirikari ĩtwĩkire, ĩtweheria handũ haha, o mũndũ areherwo nyũmba, twanjia mũtũrĩre witũ mwerũ. Gĩkombe ta gĩkĩ gĩa ũcũrũ harĩ we wahota gũkorwo ũrĩ o ũndũ wa kawaida kana o ta mũtugo, ĩndĩ kũrĩ mũikari ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya Mathare gũkũ Huruma Grounds nĩ mũtũrĩre wake, na nĩkĩo itanya rĩao na ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ mateithĩrĩrio ũrĩa ĩkũmateithũra kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kũmacokereria mũtũrĩre wao ta ũrĩa ũrarĩ na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na riboti yo ya kĩeha ya Ikua wa Boshi nĩyo tũkwamba gwĩkire nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria, thirikari kuga barabara nyingĩ nĩ thũkangie nĩ mbura gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twacokereria rĩngĩ, nĩ ngatho. Makĩria ma bamĩrĩ 30 ciũrĩte kambĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kahawendani, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ kambĩ ĩrĩa ĩna atumia merĩgĩrĩirwo kũheo ciana, gũkũ angĩ marĩ na twana tũnini twa rũkenge na matingĩhota gũcoka mĩciĩ yao amu kũrĩa maikaraga nĩ kwagũmĩirwo nĩ maĩ na mũiyũro, na rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura matingĩhota gũikara. Mwandĩki witũ Moses Ngigi nĩwe ũcerete kambĩ-inĩ ĩno na agatũharĩria riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhetũku, gũkũ nĩkuo bamĩrĩ ici ciĩtaga mũciĩ, amu kũrĩa maikaraga nĩ kwahobanĩirio nĩ maĩ ma kĩguo, na rĩu maraikara rungu rwa tha cia andũ a wendi mwega. Tũraikara ũru mũno tondũ ciana irakoma thĩ, na ciana citũ kwanja itirĩ na gĩa kũrĩa tondũ rĩmwe nĩ tũraruga irio ciana itangĩhota kũrĩa. Ũhoro ũtheru, tũroka mũndũ arutĩra thabuni, sanitary pad icio mũndũ ũroka agatũrehera kaũndũ ta kau. Tũkenge tũnini twa mĩeri, na nĩ kũrĩ na atumia erĩ aritũ. Mbeũ njĩthĩ ona ithuĩ twĩna itemi society-inĩ, we wĩ ta mũndũ mwĩthĩ no wĩrutĩre ta mũtu ũmwe mĩtu ĩrĩ ũguo tũteithie society. Nyũmba iria maikaraga imwe nĩ ciakuirwo nĩ maĩ, na iria ciĩho citingĩikarĩka amu ciyũrĩte maĩ, ndoro na mahiga. Tũtingĩcoka kũu, ona tũngĩhoya Ngai atũteithie tume ũrĩa tũngĩona tume kũu tutwaro kũndũ kũngĩ tondũ kũu gũtingĩikarĩka. Kũngĩoka mũndũ oke atũteithia mũsamaria mwema, atũhe kĩndũ kĩnini tũkombore nyũmba tũthame itũra rĩrĩ. Tũtirona njĩra ĩgĩtho mbura no endelee na kura. Na kuona kũrĩ na ciana cia thukuru, mathomo mwena ũyũ maya gũtharara ona makĩria, amu matirĩ na mũciĩ na thukuru ũrĩa mathomagĩra nĩ wathũkangirio nĩ maĩ. Ũyũ nĩ ũmwe wa thukuru iria cirĩ gũkũ Kahawendani, Ruiru, na gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa grade 3.
na indo ciothe nĩ ciakuirwo, no haha nĩ ndĩrona hena mwana watigire mondo gũkũ na gũtangĩkwo ũndũ gũkũ gwĩkinyĩria Jumatatũ gũkoma gũtingĩthomekera. Ũguo ona tũngiuga tũhingũre Monday ndigwĩciria aciari nĩ magũkorwo marĩ ready, no tũkorwo tũrĩ ready tondũ tarĩ ithuĩ hata kama tumeathirika irathira iathirikĩte nĩ cia gũkũ igũrũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thirikari nĩ thamĩtie mĩciĩ 86 kuma matũra ma Ruiru na Kamucira mwena wa Mai Mahiũ, itemi rĩa kũhĩtana na hathara makĩria kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Kũringana na commissioner wa kaunti ĩno Royford Kĩbara, arĩa mathamĩtio nĩ arĩa marĩ marũgũrũ-inĩ ma irĩma cia Kijabe kũrĩa kũronekana ta gũgũkorwo kwĩna ituĩka. Ngigi wa Nyamũ arĩ na riboti makĩria. Thutha wa ndũmĩrĩri ya minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kerĩga kiumia gĩkĩ ya kũria aikari a matũra ma Kijabi arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ituĩka mathame magũrũ-inĩ ma Kijabi, matũra-inĩ ma Ruiru na Kamucira, famĩlĩ 86 nĩ irakoretwo ciathamio nĩ thirikari, na aya nĩ arĩa mararĩ ũgwati-inĩ mũnene kumana na ituĩka rĩrĩa rĩoragire andũ matanyihĩire 60 mwena ũyũ. Water volumes are also increasing downstream, so we've already moved 86 households to AIC Ruiru and Kamuchira were the highest hit, so there is a church that is on the higher ground, so we've moved 86 families there until we check on the progress of the rainfall. No aikari arĩa matarakoretwo mathama na arĩa kũrerĩkana atĩ matũra mao marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka kumana na mbura ĩrĩa ĩraura mahinda kwa mahinda gũkũ nĩ gatagatĩ ka arĩa morĩtio mathame o rĩo. Tũrarigwo tũgũthama tũgĩthiĩ nakũ, na kiundu gĩkĩ kĩronekire gũkũ gwitũ kĩraumire Kijabi Gĩkũrũ, na tiria rĩrarĩ ho no trench yarĩ ho ya mũgithi, na thĩna ũrĩa tũronire gũkũ tondũ trench ĩyo nĩ ĩrathirire, tũtireciria nĩ gũcoka rĩngĩ. Tũtirĩ mĩgũnda twĩnayo ĩngĩ nĩgetha tũkĩhamie ciana citũ tũcitware kuo, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Ũguo thirikari nĩ tũkũmĩũria ĩingĩrĩre gatagatĩ ĩtũteithie tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno ta ithuĩ atumia. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, na iko thirikari yagĩtura tũthame ĩtue tũige handũ maĩ mahĩtũka rĩ ĩgatũcokia, tondũ rĩu kwĩra mũndũ athame na ciana na ndũĩ harĩa ũrathiĩ ũgũthiĩ kũ. Korwo yatuoya tu ona tũre ikarai haha nginya maĩ magathira tũcoke twĩ sawa tũtiregete. Matũra ma Kamucira na Ruiru mwena wa Mai Mahiũ nĩmo mahutĩtio nĩ ũgwati ũyũ, kuona matũra maya marĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ĩgeragwo nĩ maĩ ma mbura kuma ihũrũrũka-inĩ cia Kijabi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen arauga bũrũri-inĩ ũgũthĩtwo igũtha inene harĩ gũthũkangio gwa barabara na tabarĩra ingĩ cia thirikari kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũtiga hathara. Murkomen arĩtio hĩndĩ ya kũhingũra kĩũngano gĩa gatano kĩa mainjinia gũkũ bũrũri-inĩ University-inĩ wa Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mainjinia aya morĩtie a Kenya kũragia marũa ma gwakwo ma nyũmba iria marakorwo magĩkombora. Kũrĩ na ũhotekeku wa Kenya gweterera kahinda karaya thutha wa mbura gũkĩa gũthondekerwo imwe cia tabarĩra iria ithũkangĩtio nĩ mĩiyũro bũrũri-inĩ ta mabarabara, thutha wa minista wa ũkui Kipchumba Murkomen kũhithũra atĩ bũrũri nĩ mũthũkangie mũno nĩ mbura ya kĩmera gĩkĩ. We will be sitting down with the road agencies here and the other infrastructure institutions to make sure that we do proper assessment of the situation across the country. And we will call upon all of you as engineers to provide lasting solution and long-term solution insofar as having climate resilient infrastructure across the country. Murkomen ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ augĩte hathara ĩno yũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrageria gũthima mahũthĩro maguo. Starting with the bridges, the roads, and we are suffering this at a situation where
we are also struggling to manage our budget to make sure that we live within our means. Ihinda-inĩ o rĩu, bodi ya mainjinia nĩ yendekithĩirie mũingĩ kũragia marũa ma kuonania nyũmba iria marakombora nĩ hĩtũkie gũikarwo kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩreyumĩria ya mĩako kũgũa na gũcũngĩrĩria hathara ũndũ ũmwe na ikuo. Na kaingĩ developers aya a manyũmba maya hihi maretigĩra kũrĩha tũbeca tũnini harĩ engineer, makarĩha tũbeca tũnini mũno harĩ fundi na ũrĩa ũngĩ, kana mũndũ ũrauga no hote kũruta wĩra. Engineer nĩ ta insurance ya nyũmba, nĩ ta insurance kuga ĩno nyũmba ndĩngĩgwa. We are concerned that quacks have raided our professions, including the engineering profession. They are not only intruders to the trade, but also criminals putting lives at risk. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩcokereria Minista wa Agriculture Nĩ twacokereria oro rĩngĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte ndereti ya kũmũhagũra ĩthugundĩtwo nĩ mũmbunge wa Aldai Mary Ann Keitani arĩ ta njĩra ya kwĩrĩhĩria kumana na ndũgũ yao ya tene ya kĩwendo. Gũkũ akiuga ndarawũyoyo nĩ igĩrĩ rĩa kũmũhagũra kuona gaka no gatu karĩhĩtũka. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Thikũ ya mbere ya gũthikĩrĩria cira wa kũhagũra minista wa ũrĩmi Mithika Linturi kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ya mbunge 11 na arĩa mehokeirwo gũthukia ũritũ wa ũira ũrĩa ũgũtemanio nĩ mĩena erĩ na kumbũka na itua mũthĩ wa Jumatatũ. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte atĩ ndereti ya kũmũhagũra ĩratindĩkwo nĩ mũmbunge wa Aldai Mary Ann Keitani na itanya rĩa kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa ndũgũ yao ya kĩwendo yarĩkĩrĩire na kumana na marũrũ maya Keitani niwe kũringana na Linturi ũthugundĩte ndereti ya kũmũhagũra. If this is not a trivial matter of love gone sour, how did the mover of the motion use material of personal family disputes? There is no in the history of the judicial system, nowhere, and this matter has ever been done or conducted live on. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Bumula Jack Wamboka ũrĩa nĩwe watemanirie ndereti ĩno mbunge-inĩ ĩno augĩte wendi wake nĩ aremi matũngio kĩhoto gĩa kwenderio bataraitha ya Mathara na gĩkoneka wona Linturi ainũkio. Gũkũ agĩũkĩrĩra Linturi nĩ igeria rĩake rĩa kũruta maitho ma Kenya ndereti-inĩ ya kũmũhagũra na kũgeria kũmĩhaka ndaka kumana na marũrũ ma thiriti cia kĩwendo. It's not a forum to bequeath me with imaginary wives. Iterate very politely and very respectfully, let Honorable Linturi Cabinet Secretary go. Igũrũ wa ũguo Wamboka kũgerera mawakiri ake augĩte ndereti ya kũhagũra Linturi ĩno ũritũ wa mwanya kuona bũrũri ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ wehũnia na kumana na ũregenyũku wa Linturi bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu oro hamwe na ndwari iria ciumanaga na kũrĩa irio ikũrĩtio na bataraitha ya Mathara. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thengi mũno Gĩtonga wa Wambui na rĩu hau ha Gĩtonga wa Wambui nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na oro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na ndereti itiganĩte ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ tũrongoreirie gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari kana mĩrimũ ya cukari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra andũ aingĩ mũno mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na ũmũthĩ tũgakorwo na ndagĩtarĩ Rose John ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega akĩrĩ gũkũ nĩgetha tũthathaũre ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa cukari. Hĩndĩ kũigua mũndũ ena mũrimũ wa cukari ũguo nĩ kuga atĩ. Ndagĩtarĩ karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Thengi mũno. Kĩũria kĩnene andũ meyũragia hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũndũ ena mũrimũ wa cukari ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Mũrimũ wa cukari kwĩna mĩthemba ĩrĩ. Kwĩna mũrimũ twĩtaga juvenile diabetes na kwĩna mũrimũ twĩtaga diabetes mellitus. Juvenile diabetes nĩ mũrimũ wa cukari mũndũ akoragwo naguo mwana. Kwa mũndũ arwarire mũrimũ wa cukari mwana. Na ũndũ ũngĩ twĩtaga insulin dependent. Ati mũndũ ũcio ndarĩ na insulin ya kũigana kana rwaro rwake rũtiraruta insulin. So nĩ mũndũ wa kudepend na insulin from the word go arĩ o mũnini. Then diabetes type 2 which is diabetes mellitus iyo ni insulin resistance.
iyo tikuga mwiri nduraruta insulin, your pancreas ndiraruta insulin, which is a hormone iteithagiriria shukari kuabsorbwo ni cells thiini wa thakame. So diabetes type 2 is insulin resistance, ti insulin dependent. So mwirore haria mushini ati yagiro ni kumenya tofauti ya mirimu ino iri. Diabetes type 2 inyitaga mundu mugima kana munene, na thikũ ici nĩ rambĩrĩria nginya andũ meciana citatene maranyitwo nĩ andũ nginya mundu mwana. So there is a different ya diabetes mundu araciarwo nayo ena thina wa pancreas kana wa kuruta hormone iyo twitaga insulin, na kwina ino inyitaga andu nundu wa lifestyle. Tareke tulie ni murimu uriku uyu wa cukari kana diabetes iriku ino iranyita andu aingi na icungagirio niki? Diabetes iranyita andu aingi ni diabetes type 2. Na diabetes type 2 is a lifestyle disease. Tuga ni murimu wa mirire, ni murimu wa mikarire. Tuno koro kiria wega na wina stress. Stress ni rehaga diabetes type 2. Tone it is insulin, which is a hormone, na karega ku balance nundu wa too much of pressure thini wa system. Na toguo tu nijira mundu ginya kwa gukoma. Thikwishe ndu matikomaga. Ukaga gukoma ni uraria wega, yes. Na ndrakoma na wina meciria maingi ni cangagira kurehe diabetes type 2. But 90% ya diabetes type 2 ire na andu aingi piu irehagwo ni mirire. Na ikyo juga we wikiri uriaga. Yes. Hari mundu reuria dalili cia murimu uyu ri ni iriku angikorwo ndina murimu uyu wa cukari ni maundu mariku macio ingembia kuona menye haha hena ugwati? Kindu kia mbere, diabetes is a silent killer. Maita maingi no wage kuona any symptom, especially ta thiku ici symptom iri andu mataramenya kana ni cukari menayo ni kuguithia kiro. Tene andu mari kuongerera kiro. Riu wongerera kiro yakinya handu ikambiriria kugwa, riu athi guthima ri agakora ni cukari enaguo. Kiro riu igwite ta kiro 10 in a month kana kiro 7 in a month, kana wakora mundu ungi hena ungi wagwithirie 15 kgs just within a month. Koguo cukari, dalili cia kuonania wina cukari ni kunyota, mundu anyotaga muno, gaikara ukinyuaga mai, then ukagia na gutinda ugithibata munini thaa ciothe. Kwina angi makoragwo na bad vision, kwaga kuona wega, itho make makaga kuona wega. Kwina andu maigua ta he jigiri iracera mwiri-ini, ma complain ndigwa he kindu kiradamba, but athi guthimwo ri akora ni cukari wake wi iguru. Kwina kindu twitaga numbness, moko akaigua ta thakame taracera maguru-ini kana moko-ini. Ni wega guthi kurora kana cukari waku wi iguru. That is to diabetes type 2, kurora kana cukari waku wi iguru. So another symptom ya kurora kana wina cukari, kuna atumia tucendene ni kindu gitagwo yeast infection. Ikarega guthie, igathondekwo na ndirathi, ndeka muco akora ni cukari winaguo. Na yeast ira depend on sugar, ni cukari mwingi wi thiini wa thakame. Kindu kingi, he mundu ngiimba maguru. No kiimba maguru ri ni ati cukari uria ni uthukitie nginya higo. Cukari ucio ni urahaicia nginya thakame, high blood pressure. Riu ikinya that kiria end ri ugakora ati hena underlying cause nigethe ikarehe cukari uyu. No korwo wina pressure ugie na cukari, no korwo wina kindu twitaga kidney failing ugie na cukari. So such symptoms ungiona wina cio na gutinda kwaga toro, gatinda uyukira guthii ugacoka, na kirio wathibata munini ri ni kindu kinini muno uraruta, no ni iragucina tari bladder age huru. That is when ukamenya ati wina diabetes type 2. Yes. Riwa akorwo wina murimu uyu wa diabetes ni mathina mariku macungagiriria gukorwo wina mohindira werwo ati we wina murimu uyu wa cukari, na kwi mundu waigua dalili cio wakorwo akigweta auga nyingi ciacio ni ndiciguite, ni njiguite njingiriri, ni njiguite rimwe ndirahota gukoma wega, ni njiguite rimwe ni ndiraigua guthi kioro. Hi mundu ucio no ukimwire athi agathimo. Ni wega guthi guthimo ona utakigwa ni symptom ni njira mundu. Thiku ici in a digital world ni turagura indo icio na tugethimira nyumba, ukagura strip, ukagura glucose monitor, no gethimira nyumba ukarora. Na wona ndure sure bado na what you have, waona iguru thi thibitari bado uroro ugie na second opinion. So indo icio twina cio nyumba, koguo ni wega guikaraga ugithimaga. Na the thing is ti guthima tu, ni wagirwo ni kumenya atiriri cukari ri uroka niki thini wa system yaku. Koguo njira mundu atiri tiga gweterera uigue symptom. Na kwi mundu ngigwa kuhuta ahutaga 24/7. Riu wira wake ni kuria na kiria arenda kuria, ukienda kunyitwo ni murimu wa cukari wendaga irio icio cina cukari, na ni cukari mwingi wina guthini wa thakame, no uretia more sugars from outside, wakora ni uraria muno. So jugaga tiga gweterera, at least after 6 months rora kana wina cukari waku iguru. Na ni wega
juga prevention is better than curing. Kurigiriria ni kwega gukira kuhonia. Aba umenye niki wagirwo ni kuria nigetha urigiririe murimu wa cukari gukira ati ni guthima thaa ciothe tondu ona ungithima na ni uraria uru nduguteithia mwiri ucio. Tareke tambe tumenye atiriri niki kiu twagirire kuria na niki kiu tagirire kuria nigetha twitheme na murimu uyu wa cukari. Murimu wa cukari, insulin resistance ni diabetes type 2 ucio kunyitete wi mundu mugima. Kindu kiria kirehete murimu ucio ni irio nie njitaga dead food. Dead food ni irio itari na irio thiini wacio, na nicio irio cimikebe, irio ci thiini wa bagiti, irio ci thiini wa shufa, tondu irio icio ri ni processed. It's not only processed, it's extra processed. Ni rutetwo irio thiini wacio igacoka ikongererwo cukari na irio nyingi igakorwo ina hidden sugar ndungimenya ucio ni cukari. Ungirora ingredients jugaga ungithoma kindu wone ina makiria wa ingredient ithatu thiini wa bagiti, that is not food. Iyo icio tirio tondu irio food doesn't have ingredients. Tondu waya broccoli ni kuruga kindu kiria githiini wa broccoli ni chemical compound iria iraguteithiriria ku reverse cukari uria. Kindu kiria githiini wa asparagus celery ni chemical compound ithiini wa kindu kiu red cabbage ni iraguteithiriria ku reverse cukari uria, not preservative, not food color, not added sugars. Irio icio nicio ciratuma turware, tukoya mutu tukaruta ngothi na tukaruta ngoro iria ya thiini niwona tugathia mutu ucio hana uguo. That is an empty calorie. Kogo mundu ina murimu wa cukari agirirwo gwithema irio guo na irio guo na product irio kana irio guo na irio mutu uyu urugite ki this processed flour na irio irugitwo ni processed flour ta irio tugata mandathi cirugitwo na mutu wa white, chafaci cia white. When you have diabetes kana riria wina murimu wa cukari njugaga witheme kindu giothe kina rangi wa white or carbohydrates, and especially processed carbohydrate. Carbohydrate ni irio iria cia white. Carbohydrate nyingi ni irio cia white, including mundu ni akonjuria including iria ginya iria mundu ina cukari eragwa anywe karia kanini, but iria rina lactose ni cukari, especially when you are doing insulin direct. Wagirirwo gucenjia irio ciaku wagwata irio tufati gukorwo tugithema irio tufati gukorwo tukiria yaria matai na mirimu ino ya cukari na maraigwa atiriri kurikana ugu ndagitari atariria ri ni no nyende gucenjia murire wakwa na ndiage indo ingi njega nigetha ndigitire murimu uyu wa cukari. Murore witu ni iriku icio afati gukorwo akiria. Irio mundu agirirwo ni kuria ni irio twitaga brown colors. Nita maingi ni jagi horo wa irio na rangi. Irio cia brown, irio cia brown ni mboco, ni njahi, ni ndengu kamande, ni ndengu cia green, wona ci category ini yo. Twina kindu gitagwo nyama. Tariu andu ni mandemonizaga nyama muno. But meat, when you have diabetes, is friendly. No korirwo ina kindu gitagwo kidney problem. Niguo ukuria in moderation as irio nini uria kwahotekeka. But nyama wina diabetes ithukagira urie nyama hatari na mboga. Wona tondu nyama itire na fiber. Matumbi ni waria, matumbi maya matire na mboga. No ungiria matumbi ha kiroko matherukie matumbi matatu ri kiroko rucini ri makienyeji ri ucoke urie na broccoli haha ri ucoke ukorwo na cucumber kana red cabbage kana hoho ya yellow ya green ya red. Irio icio ni colorful, na on top of that even tiga kugia na color irio icio cina irio thiini wacio. Nie njugaga uria irio cina muoyo. Irio cina muoyo ni irio ciumite mugunda imwe ukaruga na kindu ta mboga ni go steam. Akondo go steam uthondeke smoothie, akondo guthondeka smoothie uthondeke kindu gitagwo salads. Salad riu njuga ugira red cabbage haha na carrot na white cabbage, that's very colorful. Wona na tikara peke yake kile kiratuma carrot igie na orange color ni beta carotene. Ino ine iratuma igire cabbage ya purple igie na color ya purple ni anthocyanins. That is a chemical compound iria gukuteithiriria ku reverse murimu wa cukari. Koguo murimu wa cukari nigetha uhote ku reverse ka kindu kia mbere guga number 1 ni ku fast. Fasting is the best medicine. Kwaga kuria mundu age kuria na unyihie irio ciaku tondu the more you eat the body calls for insulin. Uria waria niguo mwiri itagia insulin na wina thina wa insulin thiini waku, so no muhaka uri depend na insulin from outside. Riu akorwo wi diabetes type 2 no we insulin dependent tondu urathesha insulin kuma nanja, but diabetes type 2 you are insulin resistant, not dependent. Ni mogwati mariku macio matunganagwa na mohindire mundu ena murimu uyu wa cukari tukirikiriria. Murimu wa cukari winaguo ni ukurehera thina wa kidneys,
failing of the kidney ni ukurehera kindu kitagwo overweight na maita maingi weight ya mundu ina murimu wa cukari ukagira haha ndaini tugaga the wider the waist the higher the risk of diabetes and high blood pressure kindu kingi murimu wa cukari ni uteaga maitho murimu wa cukari ni utumaga ugie na kironda gitarahona koguo wina murimu wa cukari na ndura juga atiriri diabetes is a dietary disease ni murimu wa mirire so we will reverse it with diet tondu urehetwo ni mirire kuri irio guo tutige kuri irio guo ndagweta turi irio ici cina muoyo ciumite mugunda na turi agikorwo ni nyama utukari nyama itari na mboga. That is what I said. Dukari nyama hatari na mboga no do a breakdown koguo mundu ina murimu wa cukari ni akugia na kiro nyingi insulin resistance mundu ina murimu wa cukari maitho ni mekura mundu ina murimu wa cukari kidney ni ikugwa mundu ina murimu wa cukari nundu ni ku imbalance hormones tondu kwina andu makorwo na kindu tago PCOS that is insulin resistance irehaga PCOS koguo murimu wa cukari winaguo ti murimu wa kuoera uguo tondu waoera uguo na wenderea kumeria dawa na juga andu matikameria dawa juga meria dawa no rere mwiri wi holistically ucenjie mirire ndagitari murimu uyu ri no urigitike diabetes type 2 ni reversible 100% na irio na ninyonete andu ni mokite gwitu na ngamatariria ukuria giki utige giki tondu murimu wa cukari ni mirire na on top of mirire na andu guikara thi uraria ugaikara thi so you are not burning calories no area calories in but there is no calories out koguo ni njira ya mundu 90% ni diet 10% ni exercise so andu ingi turiaga tugathi office tugaikara thi wauma office uroya ngari hau wakinya nyumba ugathi waikara coachini na ugacoka no uraria every time you are eating when you have diabetes na kejire muthikiririo riria wina murimu wa cukari tiga gwitindo kiria eat 2 meals in a day irio maita meri peke yake na tugaga 1 meal is better than 2 meals especially dari uhoro wa meals dari uhoro irio nduge irio njithi dari uhoro wa irio nduge na mundu ina murimu wa cukari ndagirwo ni kunywa juice ndirauga smoothie ndauga juice ni roro ya carrot uka extract cucumber uka extract fiber gathi na guku mai magathi na guku iyo niyo juice ndwagirwo kunywa ina murimu wa cukari tondu iyo ni ku break down ni mwiri na hinya muno na cukari wa bate thiini wa thakame yaku so the best thing muthikiriria you are what you eat we wikire uriaga na tugana githungu every bite you take you are either feeding diseases or fighting diseases kindu kiria giothe uriaga either ni murimu urathondeka kana ni murimu urarua naguo na nikio murimu wa cukari uthinitie andu ingi uguo thengi muno ndagitari ni ngatho ni gutucerera ni ngatho ni gutuhe ugi ucio wa mwanya na ni mwaigua ati andu ni mabati gukorwo makihinga na wahota ria maita meri hari muthenya tumbe ikirie ni tugucoka tacakire na mohoro mangi maingi tugathi kuraya na tugicokereria njorua ya Afrika ihenya-ini ria wako Emily wa Mucie kuhotana mahenya-ini ma mbiraru na riu mathako-ini maito ni ati athaki 23 a team wa bururi wa team ya bururi wa airetu ya mbeu njithi niyo Junior Starlets niyo mumagarite hwai uyu uguthie Ethiopia mbere ya ngucanio ya gatano gaka. Coach Midrid Church arekereirie marito ma athaki aya mbere ya kumaumagaria ari na itanya niyo meguteithia timu ino kumatha mweke wa bitika ciathe iria igambiririo bururi-ini wa Dominican Republic mweri-ini wa 10. Coach Caro Arosenti wa kirabu kia Real Madrid arereka gukorwo ari na mubango mweru wa athaki aria kuhuthira utuku uyu riri aria megutungana na Bayern Munich ngucanio-ini ya semi-finals bitika-ini cia Champions League. Bitika cia muthako wa Goya cia Rugby Super Series cia mwaka uyu ni huritwo njeki na muigana wa ciringi milioni 4 kuma kuri kambuni ya fiber ya Jamii Telecom.
Akiaria thutha wa gwikira kirore ngirimiti ino muikariri giti wa kia mathako uyu guku bururi-ini Sasha Mutai augite uteithio uyu ni ugutira mashindano maya na njira nene hari ciumia ciukite. The partnership worth close to 4 million shillings, 1.5 million shillings in cash, and they will be branded on Rhinos franchise, and the rest of the value in terms of connectivity, so the full value comes to around 4 million shillings. So we are proud of this partnership. Fiber came in last year during the Safari Sevens, and they have been supporting Kenya Rugby Union. Our decision to sponsor rugby and KRU, in general, is we believe in team sports. One of the things that I think embodies our values is that the team is a core, whatever you deliver. Now we know rugby has a spectrum across all the age sets, and I think that is one of the attractions. Ni ngatho muno makiria ni kunyitirana ithui thiini wa mohoro maitu ma thaa ithatu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyeto, mũtaũri tu na njĩra ya ciĩko agetwo Tracy Wairimu. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũthaka.